shikanishia mbuge kifuruli mmoja wa okay ugate buge ukogeshirira eti irahu mwige reinake mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi augete buge fati kuhariria commission ya ithurano na mihaka mbere ya githurano kinene Harun Njoroge wa Maina yanataburukia ndeto no betika gatagatiga President Uhuru Kenyatta makingithanira akitetina munini wa president Luita Nyeto tukuraniro shikara ya gitanyuko ya mekanairi na jumatano no shikara ya eti emwe ya watho wa gwate eti ino muto wa gibugi ni moski ni roshia kibu gwataniro ya kiuteti kandikithio ni mwandikithia wa kiama cia kiuteti na amembaria magarara watho wa kiama kiu kana gwataniro no mahamuri njira ya kuhurana uthami wa tugacirioria andu magana pesa cia guthondeka andu murimu wa corona na virus ino ifika January tunajua mahali tunasoma na sisi tunaambia Kenya ipate kiongozi mzuri. Kenya itapata kiongozi president au tukiwa hapa tukiongea shani the failure to do so may be catastrophic. I think now zile zimeangalia kuenda mbele moja ni ile yetu nasi ile shira adha itamara watho uyu una gwataniro ya president Odinga obagwa ya timu magiro ngeuke kikiwa ya Odinga shimano azimio la Nairobi azimio igotwika gwataniro ni kionereria kia gwataniro ikurehe mwe Jubilee na ODM hamwe na atongoria na and right now those coalitions have no legal basis. That is why they are insisting that we have to go to parliament so that we can make for them a legal basis and frameworks that are going to help them with their coalition. Hai Noro TV jitagwo Haruge wa Maina Vegio Harun gwento wako tu kumenyithio maganta baruka kogna kadigito kaje maganta simo ige tira kumana muri wa covid tira mabrain mathigo masana ginya mwaka mwero mbora ige ina bere na guthika ministry ogimo gwikira makuraiha bagamoko mahida kwa mahida Maria wa Mwigana akali riri urikite
mwĩkũĩri-inĩ wa thigũkũ cia Christmas na mwaka mwerũ na iria ikoragwo na mĩhang'o, thabarĩ na ikeno. Andũ nĩ marorio mathingate mawatho ma ũgima wa mwĩrĩ ma kwĩgitĩra kuma kũrĩ mũrimũ wa COVID-19. We are in a festive season and it is time to stay together and celebrate. We, however, we to remind all of us the COVID-19 cases are rising. This may not go any time soon. We have all of us made our loved ones when we all observe the guidelines issued. Wambura augĩte kuona bũrũri nĩ hĩndĩ ũragaria gũkĩrĩria kĩwonjoria kumana na gũtharia mũtuthũko wa COVID-19 harĩ tabia ũyũkie ũkĩrĩria mawatho ma COVID-19 nĩguo gũthara bũrũri mahathara ya kwa vile mambo ya kafyu na mimi kwa haitafanyika mambo ya kafyu Ndeti arwaru eru 220 ithimi-inĩ 3,444 mũtambo wa mũrimũ ũyũ ambatĩrĩte nginya 29 harĩ igana uhete njanjo andũ makĩria ma milioni 10. Angĩribotera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Mũigana. Kena kuo Gumba wodine gĩcigo-inĩ kĩa mũkũrũ-inĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ marakaĩra thirikari igacĩrithie ũgitĩri thutha ciĩko cia ũici na gũtuo kwa manyũmba kuongerereka itũra-inĩ rĩao na gĩkĩro kĩnene. Mũingĩ ũraikara wĩhũgĩte nĩ kwagagio nĩ imara mayaingĩra indo cia na makaherithio na amwe ao ũkorwo magĩturarwo thutha wa ciĩko icio hau kuo ũgitĩri gũkĩrĩirie mũno makĩria matukũ maica tondũ nĩ gake itũri kĩrĩithagĩria rũcio ũtũnogete na nginyagia hau icuma tigatũirio na ndige ciarika na maguta yani kĩndũ gĩothe gĩa kũrĩo thiaga nakĩo gũkũ nyũmba nene nĩ nyingĩ ngũkũ cia kĩrĩcio nyũmba 3 na reke njuge thuburia ndĩmũkuĩre maita merĩ na maguta na cukari matũrĩte makuĩte na irio hĩu na thuburia though no ngĩgeretie kũng'ang'ana na ũici ũcio na tũmaũndũ tũu rĩmwe wĩra ũcio kana kana get the police na kũndũ gwĩtagwo Ngamwa which is about 10 or so kilometers from Karia sub-location na the other post ĩrĩ kũrĩa another ward ĩtagwo Mũtũndũ na kuo no kũndũ kũraihu mũno so rĩu ũkona like my hands are tied tondũ rĩu ũhoro wa gũthiũrũrũka ona patrol ndũngĩkĩhota gwĩka ũtukũ ũrĩ wiki. Thirikari itũ mũtũigue na nĩgetha wona mwatũigua mũtũcokerie thirikari haha handũ hatũ na nyũmba wĩna ciothe ibatarĩkanaga ona thĩ ciarĩ kuo na njĩra tũtamenya ciehĩrĩrie